Atete. Aremo kaigo rogo. Entorero na toma soda. Ele na toma soda. Aweka kidogo yeye. Haya. Juu kidogo. Weka chini kidogo hivyo. Ogo. Eka ogo. Pastor Waweru urio gutuhingurira na mahoya nigetha arikia riu haha ni guthie ihenya tondu gavana witu ni akinya reke ituhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu tu amenyete muthenya wa umuthi ni tugakorwo haha na gavana witu uria Mwathani uteithitie gukorwo agicenjia Kiambu. Ithe witu otoria Nehemia tuonete Mwathani thingo iria iraturite imomokete cia Kiambu. Ithe witu kamuhuthira ta ndungata yaku na nigetha acokererie thingo cia Kiambu. Ni turagucokeria ngatho tondu ni tuonete uria umuteithitie thukuru agaka cia chekechea. Tukona Mwathani ciana citu ikiria matumbe ikenyuaga iria. Tukona kwina mai, tukona ona thitima Mwathani. Na tondu theri woka nduma ni kwehera yeheraga. Ni turetikia ati Mwathani ni uguthie weheretie nduma iria ikoretwo Kiambu kugerera our governor thiini wa ritwa ria Jesu. Na ithuĩ Mwathani ni tukumuhoera uthii na mbere na kumuteithia tondu ni tumenyaga hindi iria ndungata ciaku iraruta wira wa guteithia andu aku nake shaitani ndakenaga. Twakihoya umugitagire na thakame yaku Ngai akiumagara na agicoka Mwathani twamuhoera ukamurathima family yake ukamirathima Mwathani. Niwe ugaga ati uri ugakundia mundu mai onake ni ukamukundia
twakihoya hindi ria governor arikoragwo agikundi andu a Kiambu mai nawe mwathani ukamukundagia twakimuhoera matuku maraihu twamuhoera ugima mwega wa mwiri na family yake ona andu aria matungataga nao mwathani aki launch matawa maya mwathani twakihoya kugio theri ona miturire-ini itu ona muturire wake Ngai ona Kiambu kugio theri thiini wa ritwa ria Jesu twakimuiga guoko-ini gwaku Ngai tondu nituramenya wina wira munene umuigiire thie na mbere na kumuhifadhi Bwana mfiche ndani ya damu yako Bwana na nigetha Ngai witu riria ritungataga ugakorwo kimurathima twakiuga ni murathime wa Jehova na twanengana igongona riri ria kulaunch matawa maya na ni thiini wa ritwa ria Ithe ria Mwana na ria Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho amen amen. Asante sana. Nituhurire imutungatiri ruhi Pastor Waweru. Thank you muno. Muhurire ruhi rwega. Ini. Tukwenda gucokia ngatho muno. Tutire na miikarire ya guikara muno haha. Ni undu governor ni arathiuruka thiini wa Gatundu North yothe atugwatirie matawa ma Sora. No ni ngwenda kuhoya ithuothe turugamitie uguo ni wega gukaribisha governor onake igue ni tukumwetereire. Oya guoko gwaku hari ori. Ona inywe mwe murimo ria mwe gorofa iguru ona inywe ya imoko inyo ni muthire gorofa iguru oyai uguo no aya guoko uguo cokia thutha ira gavana karibu oya ringi pia tuko na viongozi wengine wote naibu na MCA na wale wengine oyai uguo mairei karibu tutikwenda guikara muno nikio tutekwenda gute mahinda gwenda kunengera mheshimiwa wa guko nigetha nake agwete maundu meri matatu getha kirikio uguo getha tuthie tugikinyukagia makinya karibu sana. Thank you MC. Andu itu muriega ringi. Jika uguo koro ndi uranyona. Ni mukenete ni tondu wa governor guka guku. Your Excellency the Governor of Kiambu Dagitari Kimani Wamatangi. Ni turi na Deputy Governor witu Rosemary. Team yaku ya executive. Ni ndirona twina honorable member tutongoretio ni Deputy Majority Leader. Ni ndirona twina macifo itu na andu aria othe meguku muriega. Ngai ni mwega. Hende ciothe. Mwere gutire kahita karigwo mutwe. Mwere gutire kahita karigwo ke. Ni wega ni ngwenda kuoya kamweke gaka governor ngunyite ugeni thiini wa giikaro giki handu haha hetagwo Gitimeti na turi akenu ni gukuona hindi ria andu aya maheaga kura he kaundu kamwe ndameragira ngamerira ona ndatindikiriria ni ngatiga ni ndarehe onene wothe guku ira ucio ungi onene wothe wi guku mwire onene wothe wi guku one na gikoro tiga nake mwire onene wothe wi guku Fogua ni tukenete muno governor ni tondu wa guka na ndukite uguo ukite ni tondu wa wira murutiku andu itu itaritie muno wira guku ni urathie na mbere igai governor igwe ni urathie na mbere governor ni ngwenda gugucokeria ngatho ni tondu wa matawa maya ma Sora ratuheire na andu aya ni akenu muno ni tondu kuma haria waima haria githioro-ini wambatite uguo handu haha hekuhana tauni niguo kana tiguo na ne hinya witu na muthuri ogwetwo governor riria twaceria na riria twikarire thi nake tukimuthondekera budget agituhe matawa maya na tondu igaga ni kuga na gwika ni urona matawa maya ona gitumumu gikomete uguo ni kiraigwa he kindu kiragithinga tondu hena itawa ria Sora undu thithe ndukire mwega fogua governor ngucokerie ngatho ni tondu ni turahotire gwikira guku ni twikirite mwya kwa DK ni twikirite haria Bangoro ni twikirite Gathanji na mangu gitatuya mwangino wa kuiganania tondu athurirwo ni mangu yothe undu thithe ndukire mwega njoke ngucokerie governor ngatho ni tondu haha wikarite ni ukuona muberethio ithe mutiraona governor tukirio haria hena wira waku mai maya gutire itura ri guku itekirite miberethi meru andu itu niguo kana tiguo andu agithima kwe mai andu agitimeti kwe mai andu aguku karure muberethi niguo ayo na mugakiuga atia wira ni murute kana ti murute fogua governor tugagucokeria ngatho ni tondu andu itu ni maranyua mai ona okoro kuri ona tu challenge tunini tondu ithuĩ tuheanaga mai Nairobi governor ni ngwenda uhuthire hinya waku tutigucoka kuheana mai twage ma kurima na tondu nie ni njui governor ni uguthaka tawe utigire no arehera andu aitu mai ma kurima na mai ma kunyua nigetha marure uguo urona marurite ni mai maya guthakara undu thithe ndukire mwega governor ni ngugucokeria ngatho ni tondu haha tuikarite ungithiururuka uguo ni ukuona no bara
ino irathondekirwo ni Mwangi wa Mibira na hinya uria urahete ndiroka ndirathondekera andu aya ona okorwo turi na challenges nyingi cia barabara kuri nacio thondeke ithe tuwega kuga undu uria mweke ni ndo barabara ni tuthondekete no ni tukiwe twina barabara nyingi ta andu agithima me guku dadi witu okire akiri uyu ndimwiraga nie tinie ngoragwo ona ngiona ndina ndandungu uguo nie tinie ngoragwo na mbeca muthuri uyu muceke utari uru muingi uyu no akuite kigina kianyu foguo we waigua agwetwo guku kaigiriria nigetha atige maendeleo mothe guku ni mukenete ni kumuona ni murona kena mbia uguo hana tamaka ndari nie ndina ndandungu no gavana ni muci negwito tuko tuhana oguo no gikuite gibeti foguo riri aranjirire ni aguka ndiramwirire oke guku nigetha akimenye mathina maitu gavana tugucokeria ngatho ni tondu wa department ya mathukuru ECD ni muigwa mwalimu akiuga haha ungiikuruka Karuri twina kirathi kiega twakite PP1 tugaka PP2 na cioro njega ati ona waingira kuu cioro ithe nduingiwa ni uingiraga kioro gigathira riu yo ngiingira guku cioro iria irakwa ni Mwangi wa Mibira na gavana no waingira kuu kioro gikongerereka to ni kioro kiega undu ucio ndukire mwega ni tugiakite Karuri ni twakite Mwea ni twakite Mutuma ni twakite Nyamathumbi na ndagika ino turaria contractors St Francis na Mukuyu-ini urirai gavana ruhi undu ucio tiwira muruteku twaria mai twaria bara twaria matawa undu ucio ndukire wira muruteku na tondu gavana ni arathie gavana ni ngwenda gukuhoya ino ni Mang'u na Mang'u ukumiona oguo umenye ni othi wa Gatundu North ungithakaria Mang'u Gatundu North yothe ni athakara ututhakariria mabarabara kuria gutari matawa tuhe andu aria kungioneka tumieke anjiriria andu a Mang'u nigetha mekire rangi wa Kiambu County thiini wa Gatundu North undu ucio ndukire mwega gavana ni turi na andu aguku metagwo andu a Banguro na andu a Banguro ciana ciao ithomagira Nyamathumbi ithomagira igegania na riria ndahoyaga kura andu a gavana ni ndamerete tukumathondekera ndaraca nigetha ciana ciao ikahota kuringa niguo kana tiguo andu itu ni mukwenda gavana arie kiugo uyu arie kiugo uhoro no wahona andu agithimaga barabara kau ekari makoru muno gavana na ni harakuirwo mundu ungi arenda gukwira hau aya mendete kuhura ati ndirathondeka barabara gavana ndaguthaitha ukiinuka ndukandigire ngui unjariririe na uge gabara kau ni geguthondeka uge kiugo kimwe na barabara andu agithima ni mekuona andu agithima ndakinya ndumiriri yanyu na ithe mutire guku uyu akirwo okoragwo na indo cianyu undu ucio ithe ndugithiete wega gavana mwena uria wa Mang'u ya kienda niguo wikura nyingi muno gavana twina challenge nyingi muno cia bara ona okorwo no twakite kilomita ironeka andu aya matihonaga o mundu atahutitio na tondu ndiraiguire ni uretikiranire tuguthondeka bara maambirira Mang'u andu aya mathondeka ndukareke gavana hinje hangi ureka nore tondu andu andirirugamaga ngamera ni twikite ni mukwira gavana anyitirire na ithe mutie nduraga na inyue guku ithe mutie ndithiaga gavana ndukanareke andu amanyingate haria hakwa tondu ingiaka marutira wira andu ani makanyingata haria Nyamathumbi thie ngethe wikaro na tondu ni kwenda kugia na wiguithanio mwega na inyui gavana ni guthondeka gavana angirikiriria ni ndakwira uhoro wa andu aitu guku twina anake gavana anake mahura wa mubira riria igwa ngitwo Mwangi wa Mibira ni anake supportaga ni nguguthondekera muthenya umwe ukawone soko cia tumia wone soko cia anake acio wone anake iria tutugutwara polytechnic undeithiriria anake acio na nigetha mahote gukira gavana guku urona ngerio guo kwina anake mena digiri maikarite mucie niguo kana tiguo twina mwanake wetagwo Ngigindie kuria thire ena digiri ya economics gavana ungiteithio tu ni Ngai utuere mwanake ucio athie akaruta wira county ni akuhota kurugamirira family yao irugamie kwako nunge gitunguru ta kuu kungi mukwenda gavana ririkane mundu gwetwo Ngigi yake kiririkana muthuri wetagwo Mungai aguku muthuri uria ungitumwo atware mburi handu na atware ena ciega ciothe uyu gavana no atukinyagirie maundu ndirerwo Mungai ni aroka haha muthuri uyu gavana uyu urona ndari itura atoy no uyu no thiururukaga guku no tutongoragiriria maundu mothe ona hindi itura rirenda kumugurira nduthi gavana wa muno gwena twana arathomithia thukuru na muthuri uyu nwe ungituma mburi akinye na ciega ciothe na ni endetwo ni andu igegania na andu a Mang'u niguo kana tiguo muthuri uyu gavana mareke atiga kuhia ni riua arutage wira wa gukwendia guku nake akona kindu gia gwikira ndeno yumirete no wa Mwangi wa Mibira ndaguthaitha muno gavana ni ukumuteithia muthuri uyu
muteithie tu gavana nigetha agiikare muthuri mwega tondu anyitagira maundu maitu ithe tiguo na riu tondu gavana ni tuiguithaniria mabarabara ni eguthondeka haria hena thina ni eguthondeka ni twakena ni tondu ni woka gavana na ni njui kundu guothe ni gwakana kundu gugwitwo Bangoro kundu gugwitwo Nyamathumbi Gathanje moya kwa DK na Mang'u Gitatuya muri akenu ni undu ucio na ithe mutikiri akenu ekarĩmbo tũinaga onoko tũinaga roho-inĩ wa ndaci twĩ roho-inĩ wa atĩ korwo nĩ ndakũĩ tene mbũri na ngui ingĩekire atĩa ta tuge korwo nĩ ndakũĩ tene nĩ mũtiri a kanitha na nĩ ndona mũhunjia korwo nĩ muoyo mwangu wa mĩbira na gavana niĩ ndugagĩra gavana nake akamũgaĩra na tondũ no thi gavana to magavana marĩa mangĩ nĩ marekereirie reke tu rita rĩrĩ andũ maigue mũrĩo wa thirikari na nĩ manjĩtie marora matawa makona cora mona tĩri makona bara mona mũberethi makamenya ũndũ ũrekwo Ngai wa mũrathime na mwĩke wega nĩ mũgũtũhoera ona okorwo tutirĩkĩtie ndĩmwĩraga ithuĩ na ithuĩ twĩ thirĩ wanyu tondũ thirĩ witũ nĩ mwatũrĩhĩire kĩ harĩa ballot box-inĩ ithe tiguo mũkirĩrĩrie to mĩaka nĩ 5 tũmũtungatĩre to nĩ ndĩma tiga mũndũ wa kwenda gwĩtua thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ ĩrutĩte wĩra gũkĩra thirikari iria cianoka ũguo nĩguo kana tiguo nĩ mwakena nĩ mwĩ deputy governor wanyu no itamwĩtĩte nĩ ngwenda kũ-introduce aheshimiwa aitũ to ndirona majority leader kokĩte ngwenda kũmagweta wetagwo Honorable Tabitha no akũrĩa Kĩamba geithia andũ Zipi ũyũ no akũrĩa Gĩthũngũri geithia andũ Wacera no akũrĩa Rũirũ geithia andũ Winnie no akũrĩa Rũirũ geithia andũ Deputy Majority Leader etagwo Koina no akũrĩa Kĩambu ũngĩkana mũkora nĩ mũthuri mwega geithia andũ Kahũra mũthũngũ ũmwe wa kũrĩa Kĩganjo mũndũ ũgwĩtwo Gladys wa kuma kũrĩa Gĩkũyũ mũndũ ũgwĩtwo Esther wa kuma kũrĩa Thĩka mũndũ ũgwĩtwo Napoleon no wa kũrĩa Ting'ang'a Mheshimiwa Alice no wa kũrĩa Kabete huyu ni mjaluo mmoja anaitwa Othis Power ati anaitwa aje na ako na bibi wengi sana anaitwa Othis kutoka kule Kahawa Sukari aya twina Mheshimiwa Irimo kuma kũrĩa Gatũndũ twina mũndũ ũgwĩtwo na mũrata wakwa kuma Thĩka twina Rahabu nĩ mũmoĩ Rahabu no wa kũrĩa Gatũndũ twina mkuu huyo anasemanga Mungu wa anyitĩtwo mĩgwate na makanĩka mwana gaka makarutire nduthi-inĩ inyuĩ mũrĩa goro rĩu nĩwona ũrĩa karahenia kĩhara thengiũ twina mũndũ ũngĩ haha etagwo Mbũrũ wa Kamenũ arurumaga ta ndegwa ndũi na nĩwe ũcio twina Mheshimiwa Jose no wa kuma kũrĩa Chania nĩ mũgeithio ũguo no wa kũrĩa Chania nĩ mwakena nĩ mwamona nĩ mũtiakĩona kũrĩa andũ tũkĩruta wĩra nao nginengera deputy governor nĩ ngũcokeria ngatho nĩ ngũriganĩirwo rĩrĩa wokire mũcemanio waku wa mbere kũheana mbembe gũkũ nĩ ndakũgweteire na ngĩgwetera chairman wa Gĩthĩi tondũ kũrĩ mbeca ciaheanĩtwo nĩ Nari na nĩ ciakwamĩte kwaria ũira wa ma nĩ ngũcokia ngatho tondũ wanjainĩire na rĩrĩa ũgũka tũcere Gĩthĩi kĩu tũgĩthiĩ ICD ya Karure wone wĩra mũrĩtĩku nĩ tondũ wa hinya waku mũhũre irũhi Gĩthĩi ti kĩega thengio mũno ngwenda kuoya mweke gaka nengere deputy governor nigetha nengere nengere deputy governor nigetha twitire governor thank you muno Mheshimiwa Mwangi wa mĩbira your excellency governor wa Kiambu waheshimiwa wetu wote kuma kũndũ gũtiganĩte na ikaria gũkũ Karure mũriega ndamũgeithia geithia ũguo nĩ mũkenete tondũ rĩrĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũtirĩ governor ũrĩ warũgama haha si ndio eni na ithe governor witũ ndakĩrĩ mwega nĩ ngwenda gũcokeria aheshimiwa othe arĩa mokĩte gũkũ nĩ tondũ wa kumagaria governor oke gũkũ nĩgetha twakie thitima na njokerie mheshimiwa wa gũkũ Mang'u ward ngatho mũno nĩ tondũ ũyũ ndahũaga county agĩũka kũmwarĩrĩria na nĩkĩo ũrona maendeleo marĩa mothe mokĩte gũkũ nĩ tondũ mheshimiwa wanyu ndahũaga county agĩthiĩ kwaranĩria na governor akĩmũririkania haha na haha na haha nĩ harendeka kũrĩa wadi ya Mang'u ũcio ũngĩ mwĩtĩkĩre njokerie governor witũ ngatho mũno tondũ governor ũyũ witũ nĩ governor ũrĩa ũrehaga maendeleo mena usawa ũhoro wa kũiganania andũ othe tondũ maũndũ mothe marĩa arekana kũrĩa kũngĩ ona gũkũ kwanyu kana gũkũ gwitũ no aratwĩkĩra rekei tũmũhũrĩre rũhĩ gũtirĩ kona atarathi agĩthondeka mathibitarĩ na kũrĩa ona gũkũ agatũthondekera na githe haha hatirĩ na thibitarĩ ĩtagwo Igegania
Riu inyue mutingithie nginya Thika tondu igegania gutire kindu gutari. Ungithie kuria Ngorongo gutire kindu gutari. Ni muguthondekerwo kuu na maundu mau mangi mothe marathie magitaragwo. Koguo gavana witu ni gavana wina usawa kuiganania andu othe kona ciothe cia kaunti ino. Tumuhurire ruhi nigetha tucoke tumwite atwaririe. Karibu sana gavana. Asante. Chukua mikono juu kidogo hivyo. Haya agua eneo. Asante. Thank you. Ndokarude muriega ringi. Ngai ni mwega. Ngai ciothe. Withani gona ngithi cia ndo mwathani. O haria mundu ari. Thank you muno. Ona nyumwe kora thutha withanie ndikumuonete. Asante. Thank you muno. Mugire ona riara tuke tucire githe tiguo na twaranirie. Jambe nitagwo mundu amivira ni jambe araruta wira. Ayayayaya. Taka twambe tuhurire governor, deputy governor witu ruhi. Deputy governor githe mutikio-ini wa guku Gatundu North. Deputy governor nditwigire tene Gatundu North hari utongoria wa county andu matieciragia tugitara constituency ciothe cia county ya Kiambu. Andu matiataraga ati guku Gatundu North no turute mutongoria wa county. Na ni wa matangi ngiuga kuu muramena muno na mukona ta gwikuhuthu mukahuthia andu aku nikuo nguruta munene tukirehe deputy governor nigetha tumaundu tu guku gwitu Gatundu North kagwetwo handu nake kuria tugicira agakinyia tutigithite wega ni riu muthi mukimumenyaga uguo tugithiaga ni tondu riu twakinyio haria kavere ona haria wa matangi erikia hindira yake tutigayuka tugicire kana tiguo. Haya na jambe na yetagwo wa mivira eno ni mwaigore yanukaga etegotigitheria reke ngwire Mwangi wa mivira no agutunye mwana akugiririo mucokerie kana tiguo ni no naguo githe tigo andu magitetagirwo. Asante. Koguo nake Mwangi wa mivira ntugucokeria ngatho mweshimiwa ni undu wa gukorwo nawe wi guku ground nigetha maundu maitu mathie na mbere. Uyu nake tagwo municipal manager ukahanya Shania. Uyu nake twamuheire wira etagwo Nyacania. Municipal manager wa guku Gatundu North. Andu aingi matiui ati Gatundu North hindi ria twageire thirikari cia matura tugicoka Kibaki akiinuka agitutigira katiba njeru. He undu wambiriirie wa nyamu cietagwo municipality akiinuka akiuga matura maria mena andu aingiri iria tutaga constituency ri na kwina mabataro maingiri ku thirikari nene vangirwo andu acio maheo nyamu itagwo muthuvari magatumagirwo mbeca milioni 250 o mwaka cia gukuria matura mau miaka 12 ino Gatundu North aria angi othe makiheo kuria mahetwo Gatundu North yatuire imetwo municipality na mbeca icio gwatuika guku andu ni anini guku mabataro mbeca cia CDF ni kuigana andu a guku hiyo no meteterere nikio turaturaga turiraga kinya tumavarabara guku wa matangi mwahe wira thutha wa mieri 8 ngigirira cira wa Gatundu North metha iguru ngiuga angikorwo mekwenda tucoke na guku gwika ithabu moke twika ithabu tutari andu monene igana ngimera ngikorwo ni mathina mamwingi matarahota kumenya maria me Gatundu North moke turure na guku tuhungure itura mone twina mathina ma kuigana ngicoka ngioya watho uria wagiriire tukigirira metha iguru tukiandika tukimaturira kuria thirikari nene ngitana matura andu igana makiumira tugicira thitine ndakimurehire mbeca cia one man one vote one shilling niguo andu itu ni hindu ni hinda mwahete wira wa gutuika senator riu ndatuika governor ndiramera ona ici tutigutiga ni cia andu aitu nikio thutha wa ihinda riu turanengerwo kindu gitagwo municipality ungiuria wi waku riu ndukaigage wi wa Gatundu constituency Gatundu ti constituency riu witagwo Gatundu municipality twa andu aitu koguo riu twina mbeca kuma June mweri uyu wa gatandatu milioni 250 ma constituency no rere tagwo tene tumite riu municipality maundu maitu matuvaravara maundu maitu ma guku mitaro eno maundu maria mangi megia andu itu mothii wa na mbere riu uyu magaikaraga thi hamwe na Mwangi wa mivira na esimu aria angi guku Jose na Murima na aria angi makavanga maundu ma guku
na wira wa guku ukarutagwo ni anake a guku na iretu a guku uria urarutwo githio cindo cio ti mwega etagwo nyacania mumuhunie maitho nigetha tuthie na mbere na njira ĩrĩa yagĩrĩire hurira ya heshimiwa yangi othe ruhi othe aya asanti othe ni ndamona me haria mokire mundu utaima haha hote gukinyite no Jose gwiciria aima kuria Jose no ma we gugwetanwo ndokirugame haha na ni Jose ugithe mutike muoyo uyu ithe ndakiri jirani yanyu o ni othuritwo kuria mwena wa Chania aya asanti gwiciria cio angi matikinyite Mose ni tuma na apology ya mundu gwitwo Mose kuria wira wanyu athiete kuhangira andu agithuvukoni ni aratumitwo ni andu assembly kuria mwena wa Mumbatha nake murima ni njui murime kuria twetereire nikuo turorete tukiuma haha maundu meritu tutigutira tukiaria muno umuthi tugukite kugwatia matawa maya na tondu twina giathi na inyui na ni turavangite na andu aya aheshimiwa no wiki ino no muthe ni muthenya wa keri tukiuga ne gukinyia muthenya ungi ningi wa keri kiki turorete ndi haha ringi tondu muthe tuoka tugwatia matawa ma masola next week ni ndiroka kumurehera basari cianyu na fomu njeru nigetha ciana cicoke cukuru riu turenda tukirikanire na njira nguhuthu matawa muona twarehe haha riri ni ithabu na meciria makimani wa matangi tubangite na andu aya mwahe wira ndirathire ndirakora biru ya nyumba cia ire muonaga mukirihio guku thoko-ini tubeca tira wonaga mwanake haria wa saruni kana akinyuthia kirihio tubeca tunini turia turihagio andu kinya mundu akamukawa twarogotwo tuothe turacokanagiririo mwaka umwe igakinya milioni 700 ikoyo ni gavana aria mwathuraga mbere-ini ikariha biru ya thitima ya kaunti ya Kiambu ati milioni 700 weyuria ati mbeca cia muikari wa Gatundu North ikioyo milioni 700 irihe biru ya thitima na guku nginya ciana irarira cie mucii gutiri basari kana ni ora maheni andu mararira guku thibitari no tureruha ya igegania tiganiru turageria kumithondeka iraturaga ati ono ngithie thibitari ya iganagania kinyo dawa ya homa gutiri kana tugo korwo aturaga na mbeca cikariha biru mwahe wira nikio ndirokire ndoigareke tugarure riu thiina wa kaunti ya Kiambu turekira matawa metagwo ma solar tawa uyu muthenya unyuaga riua ria mwathani ugatinda ukirinyua hwaini thinashara na nuthu ukegwatia rucio rucini thinashara na nuthu rucini ukehoria na ndwendaga mundu wa guthie kuhutahutia kuria kana service niguo wiikaragia miaka 10 uguo ni kuga ati miaka 10 milioni 700 maya leu turioyaga twikire mai kuria mwangi wa mivira renga gutari miverethi milioni icio 700 turioyaga basari no turadramura nengoka kumurehere kimeke turorete tukongerera basari kuria atumia na ciana kana tu andu itu maundu maria mwonaga ngioka ha kumurehera mbembe na tucui na ki handu ha kumurehera mbembe ngamuongerera kinya mboco mbeca ikiri kuo ithe tu andu itu ni ucio niguo mubango ni mubango mwega kana ni muruhi andu itu guku ni mwega kuhonokia mbeca citu ni undu mwega nie ndirerire andu aria mathuragwo kundu kuria kungi tondu ndonaga makihurana tene na mwamivira na MCA ni mekumwira twambiriria mubango uyu wa matawa maya ma solar andu mambitie kurehe gacece na forojo itari na kuria iri na hatire kindu kingi atumaga andu manegene ni tondu mundu hindi yo arenda matawa maria aretitie na kuria ruraya mambe mono one haria kwendia to thirikari ni yaguraga tawa uyu riu ndirekira wa solar nduri biro na wira ithi gukira kinyo ri urekiragwo na wonaga wega gukira mau mangi hwaini ni mukunjira ngiukira ha hindi wengi tawa uyu wakana hwaini kuma ha nginya kou mwana uria ungi kinya kuria ni urakana no kona uria kwagiriire riu turathi twikirite munyite onongoro haha wa mabira ndaithiranitie matawa mothe twina mangi turekira mweri wa gatatu kirikirira ndina mangi gwikira mweri wa gatano kirikirira nigetha tuthie tuithiranitie matura mothe thirikari no itu ni rathie wega ni rathie wega githe muti atari ruhana wa mebira amwira macukuru maria mothe maitu maguku Gatundu North na kaunti ngima ya Kiambu tuthiete tugithondekaga oro cukuru gwaka mathukuru ma ciana citu maria metagwo manasari tene riu metagwo ECD na thio turaka kuringana na watho uria wi katiba-ini uria wagiriire watho ugaga atiriri wathie gwakira ciana ri umenye kwi mwana uri mucii
Otoy cukuru niki. Ambaga gwakĩrwo kĩrathi gĩake gĩtagwo PP1. Ũrĩa nake waharĩrĩka nĩgetha athiĩ wanu akaingĩrio kĩrathi gĩake gĩtagwo PP2. Wathoraiga akacukuru wĩna irathi icio cierĩ. Ũcoke mwarimũ ti arĩa maikaraga mĩtĩ-inĩ tene kana kũhoya harĩa marĩikaraga mwakĩre wabici. Ũcoke ũthondeke harĩa ciana cithakagĩra, kuma hau thondeka cioro njega cia hygiene njerũ cia tũhĩĩ tũirĩtu na mwarimũ, na tũgathondeka kariko ga ciana harĩa cirĩrugagĩrwo. Tũrathondeka cukuru ũcio wothe wĩ mũgima ũguo, na kaunti ya Kiambu twĩna macukuru ma primary 524 na mũkĩhe wĩra wa gavana gũtirarĩ cukuru ona ũmwe ũrakĩtwo macukuru mau. Mĩeri 18 nginya mũthenya wa ũmũthĩ twambĩrĩria wĩra ũyũ njekĩte mathukuru na tũkarĩkia 239 rĩu, na twĩna kandarathi ingĩ irathiĩ na mbere thaa ici 62 mweri wa gatandatũ tũgũkorwo tũrĩkĩtie macukuru 309. Nĩ tũrathiĩ wega, nĩ tũrathiĩ wega andũ akarurĩ ĩni. Na nĩ mwĩndũ igire ciana kũrĩa twana kana ka mũtumia wa gũkũ karurĩ ũrĩa magia mabuti gũkũ, kana ka njamba ĩrĩa kũrĩa thoko-inĩ harĩa ĩrĩa yendagia thambutha cia 10 mwana wothe nginya waikanga kana wa mũthuri ũtarĩ wĩra othe ndoigire mathiĩ cukuru macemania othe nĩ kĩndũ kĩmwe. Mwana thikũ 4 harĩ kiumia kĩmwe akarĩa itumbĩ rĩa gũtherũkio, thikũ 4 akanyua ũcũrũ, mũthenya wa aramithi mwana akanyua bagiti ya iria. Ciana cia gũkũ nĩ inyuaga iria, nĩ irĩaga matumbĩ na nĩ inyuaga ũcũrũ. Ithuĩ tũtiragĩthiĩ wega andũ aitũ ĩni. Koguo wĩra ũcio naguo tũgĩkinyia mwaka wa 2026 tũgũkorwo tũrĩkĩtie gwaka mathukuru mothe marĩa tũraka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Wĩra ũyũ wa maĩ ũyũ nĩ mwero nĩ wa mĩbira nĩ okire kũrĩa agĩtũhoya mĩberethi, ngĩmũhe mĩberethi na nĩwe no amwĩkĩrĩire. Hau hatigaire hakũrehe maĩ maitũ ma kũrĩma, onaho ngũtwarana na andũ aya nginya tũhakikice nĩ tuona ration itũ ya maĩ o ũrĩa marĩka, nĩgetha andũ aitũ gũkũ gwatuĩkaga atĩ ona ithuĩ nĩ tũrahota kũrĩma, tondũ ona maya ma Karĩmĩnũ gwĩ kũndũ mathiaga kũrĩa na Nyairobi kũndũ gwĩtagwo Northlands andũ marĩmaga nginya mahũa. Koguo na ithuĩ na maĩ ona ithuĩ no tũrĩme namo, kana tugu andũ aitũ. Kwa hivyo hiyo tutaangalia ndio mambo yetu ikuwe sawa sawa. Ya mwisho tũrĩkanĩre ũhoro wa barabara, na nĩ njũĩ kau kaũndũ ti karĩku wega biũ. Onogo kabarabara gaka kamwe mũndũ ũgwĩtwa Mavira nĩ atwa nĩ athondekete, no tũbara tũingĩ twa Gatũndũ North na kaunti ya Kiambu tithondeke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No naguo mũgĩkũyũ oigire ũkũruga igĩrĩ ndagagĩgwĩka atĩa, nĩkĩo ndĩroigire mũreke twambe tũrĩkie ũcio wa cukuru. Barabara tũrahutagio hanini, no tũgĩkinya mweri wa gatatũ nĩ tũkanjia gũthondeka barabara citũ. Rĩu tũcimũrĩkĩte tũrĩkie ũhoro wa barabara thĩinĩ wa wodi ya Mang'u no kwa mũtararĩ na thibitarĩ mwega na mũtirarĩ na thoko. Tũrarĩkanĩra na mũndũ gwĩtwo wa Mĩbira harĩa Mwea nĩ tũgwaka thibitarĩ ya level 3 ya wodi ya Mang'u. Tũcoke nayo igegania ndĩmĩthondeke nĩgetha nĩ nyumwe haha mũgathiĩ igegania mũgakora kwĩna ndawa, mũgakora kwĩna macini, na ngwĩciria mũndũ wa Mĩbira we agĩkorwo nĩ ũceraga kũrĩa igegania na nĩ njũĩ nĩ mũceraga nĩ mwakorire kũu nĩ ndekĩrire macini ya x-ray. Andũ nĩ mahoragwo mbica kũu. Kĩndũ kĩrĩa tũrendaga rĩu kũnina thĩinĩ wa thibitarĩ no waganu ũrĩa ũratũraga kũu wa kũiya ndawa cia mũingĩ na andũ kũrĩhagia maũndũ marĩa marehetwo nĩ thirikari handũ ha kũhe mũndũ service ĩrĩa yagĩrĩire. Mau no maratigarĩte na nĩ tũgũthondeka. Mũmenye ĩno igegania nĩ ndĩrabangire nĩ tũrarehe nginya macini ya dialysis, nĩgetha mũndũ wa gũthambagio hiũ agathiĩ handũ harĩkũ, agathiĩ handũ harĩa. Nĩ tũrathiĩ wega kana tũtirathiĩ wega? Ĩyo thibitarĩ tũroigire nĩ tũrongerera nginya itanda citũ cia maternity, nĩ tũrathondeka ikorwo ĩ thibitarĩ ya level 6, na tũgĩkĩrĩkanĩra gũkũ anake nĩ aingĩ, atumia nĩ aingĩ. Itanda twarĩkia kuongereire twatarĩte itanda 46 itirĩikaraga itarĩ na andũ, kana tiguo andũ itũ ĩni. Koguo rĩu njĩra ĩyo nĩ njĩra tũgĩthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mungu awabariki, awatende vyema, tusikilizane. Next week wa Mavira utuhe muthenya wa kurehe basari. Twana muthenya wa kurehe basari tucoke ruturikanire ndemũrehere tucu kana tũiganie ndĩramũrehe tucui. Mbembe ici nĩ ira cia matangi kana ici nĩ ingĩ? Ici nĩ cia henero no matangi. Nĩ harĩ mũndũ ũkũndehire na arĩ mũkũhoro ũmwe kana thiĩ ndĩkohorere.
thetinie mwene mbembe ciothe ini riu koguo ni ngumubangira turehe mbembe turehe fertilizer ringi na tumurehere tucui ndi tutigithiete wega andu aitu Ngai witu akimwika kana mumenyerere na tondu ni tukuritio ha ni mundu wa mivira he muthuri ekurehete ha eko muthe uria igire ati muthuri umugire ati horo wake hihi ni mwega piu ni mwendete murenda heo kibarua akuagire gavana kamuhuko tukumabanga guku nigetha mathiuruke guku mena wa mivira na mundu gwitwo municipal manager agakorwo uyu akorwo kibarua uyu athiuruke nagekiraga ga t-shirt kega na kagoti riu makorwo guku mahianaine na mundu gwitwo wa mivira kega ka buru githe tiguo ni na maundu make manyumaga ikinyaga kuria governor ri ni undu mwega koguo Ngai witu mwike wega murathime mumenyerere tutigutira tumuigite riũa-inĩ no governor akiri guku no agithii oro uguo bua ndukindehere aiko mbembe rehe tu kai ũngĩkĩnyunĩra mbembe ũcoke wacha lete mana aya ni ndareherwo ha uka kai ũngĩkĩndehera mbembe nayo gĩcoke guoko gũtheri ni ti andũ othe mangĩkũrehera mbembe na thiĩ hau wĩbange na hau ũguo asanti koguo aya gavana akĩrĩ gũkũ no agĩthiĩ oro ũguo nĩ to nginyagia tũgĩcire kana he mũndũ ũkũrugĩte kanyamũ ingĩthiĩ ngĩrĩaga ona niĩ nĩ mũkũrugĩte mwĩre tũbanganĩte haha mũndehere ona nĩ kĩrĩa ngũthiĩ ngĩrũmaga kana tiguo aya asanti tupangane hapa na ni MC tuendelee basi asanti twire gavana nĩ wega tumwire nĩ wega ũguo mũrũgamĩte nginya reme kũrĩa ngoroba igũrũ oya iguoko twire gavana abarikiwe ithe tiguo abarikiwe abarikiwe sa rĩu tũrenda rĩrĩ twĩtĩkĩre o mũndũ arũgame harĩa arĩ twĩtĩkĩre gavana athiĩ harĩa na ndĩrenda tũtare handũ ũndũ ũmwe tutare tugutara kuma 10 nginya 1 wona cia kinya 1 mukorwo murorete haria ta wocio ni ukugwata ni wega uguo mwiridi ke tuone nigetha tutwarane kahora 10 ugai 10 9 8 6 5 4 3 2 wapi makofi ndio hiyo rĩu tũkwenda rĩrĩ ithe ti wega ũguo gavana gweta maũndũ moke wega anake othe na athuri harĩa he gacira harĩa ũguo rũgongo tũtigwo na atumia haha nona gacira karĩa ke harĩa hau ũguo he gacira mwambatie ũguo inyuothe